nĩguo maũndũ mekuhanaga mwena wa Kipkelion, marakara ma mũingĩ magĩtiga hathara nene thutha wa kũragwo kwa Ezekiel Bet, ũrĩa ũrarĩ abitha wa rũhonge rwa mbirarũ na aratungatagĩra mũingĩ mwena wa Ngong'u gũkũ Nairobi mbere yake gũtũngana na gĩkuũ gĩake. Kamanda wa borithi mwena Maurice Gunda nĩekĩrĩte ndeto ya kũragwo gwake mũkonde, akiuga kũrarĩ na ngucanio gatagatĩ ka abitha ũyũ na mwendia wa kirabu ũrĩa kũrerĩkana arahũrĩire mũmwandĩki thimũ nĩguo kĩatuithanie ngucanio, no thutha wake gwĩkinyia maũndũ marehĩrĩria. Thutha wa kũgũthwo kwa abitha ũyũ wa mbirarũ nĩarahanyũkirio thibitarĩ-inĩ mwena ũcio mbere yake gũthamirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kericho kũrĩa arakuire akĩamũkĩra ũrigitani kumana na gũtihangio mũno mũtwe. Jana usiku kulitokezea kisa hapa kwa club fulani hapa, watu waliweza kupigana, mmoja wao akaweza kukatwa, ambaye pia ndio mwanajeshi wa special units, amegraduate juzi, ingawa hata graduation haijafanyika, akaweza kukatwa, akafikishwa hospitali ya Kipkelion, baadaye akapigwa rufaa aende hospitali ya Kericho. Leo asubuhi karibu saa 12:30 nilikuwa pale, aliweza kuaga. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ kĩa abitha ũyũ wa mbirarũ, aikari mwena ũyũ maihũirwo nĩ matũkũya nĩmacinĩte kĩrabu gĩkĩ hamwe na thukuru ũrĩa ũrekwĩrwo nĩ wa ũrĩa ũrakuruhanirwo na njũragano ĩno. Ilikuwa kama kitu saa 5 wakati hao watu walikuja kuchoma shule, moto ikatoka kwa shule ikaingia kwangu, ikachoma manyumba yote, ikaisha. Kukimbia kujaribu kupoesha moto, wakanifukuza nikaenda. Mpaka pesa zilikuwa kwa nyumba, marawe, mahindi, vitu, hakuna kitu yenye tulisaidia hata kitanda. Hata tangu tuanze kusikia hiyo maneno tangu jana jioni, enyewe hata usingizi hatucharara, hata tulienda kanisa hakuna kitu kenye tulisikia kwa kanisa. Ni kusikia uoga juu sasa tunajiuliza tutaenda wapi. Leo mwĩrĩ wa Bet wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Kericho gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.